Mirori wahota gukorwo wanagura broti handu kana mugunda handu kana ugakorwo wena property handu na hihi ni kundu ringi thiini muno ni kundu gutakurite no nduwe hihi avenues kana njira iria ungihuthira property yo nayo gukorwo ukikuria ona kuo gugikora ukorwo urakuraniria hamwe nakuo. Iki giatuma uke weru-ini tore Ibrahim agithire weru-ini na keroti agigithi kundu kwa na wario wa maundu boka kundu gutakurite niki gikuyu kiugaga mundu mugi ni uria wikia maitho kabere koguo ni njikitie maitho kabere ngona kundu guku kwina investors aingi tani magurire migunda guku uguo matire maroka andu aya othe maguka guku no kinya moke make no kinya amwe na mambe moke mairige ona mundu kuri guka auga atiriri ngwamba guka gwaka jakio kioro koguo nikio ndira provide solution kana nikio ndira marehe indo cia miako kire gitumite ndimarehera indo ici haha tondu riu kagoto gaka mundu ungibatara gwaka area ino hihi umwe kana area mambitie gwaka indo ici maracigiraga ona nyukie town no riu ndimareheire haha nikuhota kumakinyira raithi nikumakinya ona ngarama ya kuma ha gutwara hare mundu arenda gwaka o itura riri broti twararire cire itura riri ni uko nyiria ngarama tucoke thutha hanini itonga ingi tawe na ni na ria ngiri kaingi magura mikunda teno meciragia gwaka kimukawa kinene gwaka gicukuru eke international andu makagwaga kunda turwigi we ni ki giatumire ndugwiciria horo wigie miako iyo minene ukwenda kwambiriria o kaundu kahuthu gitumi kira tomaje kiugo jugaga erago huthu niyo iyui na ndito niyo iyui ni kuringana na huthu wakwa ngona mbeca iria ndi nacio ndigũcita nini mbeca iria ndi nacio no cihotithie kwambĩrĩria kaundu nguranie nako andu aya makiuga ni moke guku guo ri ni gukorwo ngimaweroka muguku na njira ya kumenderia indo ici cia miako ngukurania nao tukiriki tondu mathaa no mathiite muno ri investors aingi ni meuragia atiriri magiciria ko invest ni wega utwire tomwe wao ni kuri mugunda wi kuraihu dika no tora doria ni kuri mugunda wi kuraihu ndingenda gukwira kuraiha na gukuhiha gikoragwo meciria-ini ma mundu andu aria ethi kana nio turameta Gen Z na monera marakihota gukina hitu mawira ndukanaire na ciringi icio ciaku nini ungikorwo wina cio wa mbere no ngwire ereragira ruko-ini kinyeka ha kuigana koguo no uthie ukore mugunda wona hihi wata kureta kuri kundu kuri thiini muno kundu gutagikora na kindu kiega no uge haha ri ni ngwambiriria kaundu na kaundu kau ndugakorwo kira thie ndingimwira mukorwo na kindu gitagwo wetereri kana nio twitaga patience ukuranie na kaundu kau. Thank you. Na nginya ona hau warikiriria ati ukuranie na kaundu kau hau no tukurikiria riu ndirenda atiriri tondu ndirona ngamira ta inyotire ri uthio ciheage mai kana he okiro gutihe na ni ndikie na andu ariku aya vi hau tihega ndekena muno asante sana. All right miroreri ngwiciria ni waigura turatarire ni muthuri ucio ati gutire mugunda kana broti kuraihu uraihu ukoragwo meciria-ini maku riu no akiona muthuri ucio ngite kundu thiini muno na ni akurite na ni agacirite kau no anyita ndire no ndungi mathaa makwa ni mathira kuma guku mwena wa county ya Laikipia ngwiraga The Investor 001 Kang'a wa Njoroge tonya ikuu thiini ona Ibrahimu athire weru-ini ketuka matha indo ni ngatho.